nieranĩire gũkũrathima na indo icio cinyitagwo na moko. God has promised to bless andũ ake na material things. No ũngĩkorwo ndũrĩ wa understand the principles of giving, kana ũhoro wa kũheana ndũrutĩtwo wega, nĩkĩo wonaga rĩngĩ nĩ ũrathiĩ ũguo ũgakorwo wĩna maroho mararũa mũno na gũthiĩ na mbere gwaku gwa kĩfedha. Na nĩ wega ũmenye thĩinĩ wa giving, principle ĩrĩa hũthĩkaga kana kanuni, the main principle ĩrĩa hũthĩkaga thĩinĩ wa giving, the main ĩtagwo seed time and harvest. Seed time and harvest. Tondũ ndiũ nĩ gĩtũma andũ hihi makorwo Saitani amahingĩte maitho gũkũ thĩ, nĩgetha ũthereme no nginya ũkorwo na principle ya seed time and harvest. Whether ũraria ũhoro wa Bible, whether ũraria ũhoro wa natural life, gũtirĩ hĩndĩ mũndũ mũtũrĩre wake ũtheremaga hatarĩ na ihinda rĩa kũhanda na kũgetha. Tarĩu na ciana iria ciĩ cukuru thaa ici rĩ, akĩrĩ kũhanda marahanda me season-inĩ ya seed time. Ĩno nĩ nature, nĩguo Ngai ũmbĩte thĩ nĩgetha mwanadamu a increase na thereme na ongerereke na thi na mbere. No nginya apply principle ĩyo ya kũhanda na kũgetha. Nĩkĩo ndakwĩra atĩrĩrĩ, ciana iria ciĩ thukuru rĩ, cingĩaga gũthiĩ ithome mathabu rĩ, ithome Gĩthũngũ, ithome Gĩthweri, ithome science rĩ, gũtirĩ ũgatuĩka ndagĩtarĩ, gũtirĩ ũgatuĩka engineer, gũtirĩ ũkamenya nginya onoko akaruta wĩra wa gũcora, akahota atĩa gũthima na rura, amenye rĩtwa rĩrĩ rĩna ndemwa 20, space area provided nĩ mita 2, ngũciĩkĩra atĩa hau ciganĩre. Yani no nginya amenye mathabu ma gũtaranĩria na kũruta na kũgaya na kũhũrithania maita. Rĩu ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, this life, ona mũndũ ũrĩa wĩ college nĩ kũhanda arahanda, mũndũ ũrĩa ũthiĩte kothi akaruta mbeca arutwo rĩngĩ welding kana any course, engineering or anything electricals, kana ĩtagwo atĩa, ĩno ya kuoha thitima ũrĩa ĩtagwo gũtiramakania. Kothi ĩyo nĩ kũhanda arahanda kĩrĩa agacoka kũgetha. Angĩrega kwĩruta ũmũthĩ ũrĩa athomera plumbing, ndarĩ mĩberethi akoha. Ĩyo nĩ nature ya life. Life ĩkoragwo ĩ designed nĩ Ngai atĩ no nginya ũkorwo na ihinda rĩa kũhanda. Kũhanda nĩ kuga atĩrĩrĩ, nĩ maũndũ megũgũcost. Mũndũ ũrenda gũtuĩka lawyer athiĩte university ekũhũthĩra mbeca mĩaka 4 kũrĩhaga every semester, acoke ime hau athiĩ Kenya School of Law aikare ningĩ mĩaka 2 na ningĩ kũu aitĩrĩre mbeca ingĩ, nĩgetha rĩrĩa agatuĩka lawyer era mũndũ cira ũyũ waku amba ũnengere 500,000 nĩgetha tũcire. Mũndũ ũcio ndatinda akĩmũria 500,000 cira tondũ nĩkĩ ũrahũthĩra. Ĩyo nĩ tondũ nĩambĩte kũhanda, rĩu nĩ akahota kũgetha. So life is, I think volume imeongezewa, ni vizuri muniambie kama mnasikia vizuri sasa. No nginya ũmenye atĩ ũngĩaga kũmenya principle ya kũhanda na kũgetha, na ũngĩkorwo mũtũrĩre-inĩ waku ndũrutĩtwo ũhoro wa giving and receiving, life is principally designed so. Gũtirĩ mũndũ ũrĩa wĩ biacara-inĩ ndambire gũthũkũma, ambire gwetha capital. Etha capital ĩyo rĩ, agĩthiĩ akĩgũra stock. Ihinda rĩa kũgũra stock nĩ seed time. Hatirĩ faida ĩkoragwo ũkĩgũra stock. Ũgĩthiĩ gũkombora nyũmba kana premises ya biacara, hatirĩ faida ũkoragwo ũkĩona. Kũrĩ andũ na mathiaga magakora kĩwanja, magagĩtherithia, mageta matinga, ũkona matinga nĩ moka menja, kwanjia gũkorogwo, kwanjia gũitwo mahiga mahihinywo nĩ gatinga kangĩ. Icio ciothe nĩ mbia araitĩrĩra. Rĩu ũgacoka ũkona nĩ arehe matangi ma betũrũ hau menjerwo na thĩ, nĩoka nĩekĩra mbombo. Maũndũ mau mothe rĩ, makoragwo me seed time, nĩgetha rĩrĩa ĩkarĩkana rĩu yandĩkwo harĩa o ũrĩa gakĩandĩkwo Cero kana Toto kana Rubis, ngari cianjia rĩu kũingĩra. Ngari cianjia kũingĩra rĩu nĩanjia harvest, tondũ endia betũrũ rĩ nĩekuona mbia. Life is principally designed. Ũngĩkorwo nĩ ũrenda kũ increase in life, no nginya ũrani the law of giving, the law of seed time and harvest, the law of risking. Tondũ kũheana nĩ ta kũ risk. Rĩrĩa moya mbembe iria ũngĩruga gĩtheri,
wathie wacikia tĩri-inĩ mbembe icio menye no irĩo nĩ mũthũa no irĩo nĩ gaturu riũa no rĩare cicoke ciũme koguo nĩ ta risk no nĩ ũhandaga wĩtĩkĩtie atĩ mbembe ici nĩ igakũra na nĩ ikarehe results. Haya, I want to read tuthome maandĩko me thĩinĩ wa Exodus na rĩu nĩ nderwo nĩ tabs Njeri atĩ volume iko sawa kabisa. Thengio tabs, Ngai akũrathime. Ndĩrona brother Peter Kefas Chege kuma kũrĩa Dandora na Ngai ona we akũrathime my brother, nĩ ũkoretwo wĩ wa kĩrathimo. Kũrĩa gwĩtagwo Joy Villa hau kona-inĩ, andũ a Joy Villa, Bwana asifiwe, Mungu awabariki. Turathoma Exodus. Exodus nĩ ibuku rĩrĩa rĩtagwo Thama. Exodus chapter 10 na tũgũthoma verse 24. Na ndĩrenda gũkuonia ĩkoragwo ĩ strategy ya Saitani andũ mahonoke macoke marege gũtungatĩra Ngai na indo ciao. Tondũ Saitani nĩ amenyaga atĩrĩrĩ, we nĩ weka wega nĩ kũhonoka, wehe Ngai ngoro ĩyo ũroiga atĩ Ngai na ngoro ndakũhe, rega na indo ciaku, nake Ngai ndarĩ hĩndĩ Ngai ndaingagĩrĩra kũndũ ũtamwĩinvolvĩte. Umenye life is designed. Mũtũrĩre wa mũndũ ũkoragwo hana ta wĩna mĩena mĩingĩ. Mũtũrĩre wa mũndũ nĩ ũrĩ areas tofauti, na Jesu ndaingagĩrĩra area ũtamwĩtĩkĩrĩtie ingĩrĩre. Kũrĩ andũ makoragwo mahonokete no matiĩtĩkĩrĩtie Jesu athamakĩre meciria mao, koguo meciragio ũrĩa marenda, namo meciria mau mao makatakwo nĩ Saitani tondũ they have not let Jesus into their minds. Kũrĩ andũ mahonokete no matirĩ metĩkĩra kũnengera Mwathani rũrĩmĩ rwao, koguo rũrĩmĩ rwao rwaragio ũrĩa rũkwenda. No menye ũngĩrumanaga ũkĩcinũranaga ũkĩhenanagia na rũrĩmĩ rũu to no rĩo ũgathi kũhũthĩra kũhoya. Rĩrĩa ũkanjia kũhoya mũnungo wa mahia macio wehirie na rũrĩmĩ ũkambatanĩra hamwe na mahoya maku, koguo handũ ha mahoya mau mambate straight makadissolvera haha ũguo rĩera-inĩ gũtirĩ igũrũ magakinya. Tondũ ũngĩthoma Thaburi 142 Thaburi weroiga atĩ reke mahoya makwa mambate mbere yaku tarĩ ũbumba. Kwagĩrĩirwo kũ make sure nĩ tũrĩa njĩraga andũ ũngĩthiĩ na kũu ũnyue thigara ũcoke ũke ũnjarĩrie rĩ, onokorwo ndinona ũkĩnyua rĩ, wanjia kũnjarĩria onokorwo kũngeithia wĩ mwega pastor rĩ, nĩ ngũigua mũnungo wa thigara, kuo nĩ ngũmenya wewe unavuta sigara. Ũguo nĩguo mehia ma rũrĩmĩ mahana. Rĩrĩa wacambania, wahenania, warumana, waturia andũ ngoro na ciugo ciaku, wacoka wathiĩ mbere ya Ngai kuga Baba ninakushukuru ninakuinua, mũnungo wa maũndũ mau wĩkire na rũrĩmĩ ũtwaranaga na mahoya mau makorĩra harĩa rĩera-inĩ, makaremwo gũpenetrate mũrengeti ũrĩa ũkoragwo haha ũguo. Thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho gũkoragwo na 3 heavens. Heaven ya mbere nĩ haha ũguo ndege ciũmbũkagĩra. Heaven ĩyo ĩngĩ ya kerĩ ĩkoragwo between igũrũ rĩa Ngai na rĩu rĩngĩ. Hau he igũrũ rĩrĩa ũiguaga Biblia ĩkiuga atĩ tũrũaga na maroho moru ma rĩera-inĩ. Nĩwanyita spirits. Andũ meciragia atĩ ndaimono ikoragwo na gũkũ tĩri-inĩ, ti ũngĩenja na gũkũ piũ tothoranie maĩ ũthiĩ mbere nĩguo gũkora no, ndaimono cikoragwo gũkũ in the space, na nĩkĩo iguaga maandĩko magĩta Saitani the prince of the power of the air. The prince of the power of the air, tondũ nĩwe ũkoragwo agĩthamaka katika anga. Mapepo hata wachawi wanapepea katika hii anga. Kwa hivyo no nginya ũmenye mahoya maku nĩgetha makinye igũrũ rĩa gatatũ, no nginya makome very sharp nĩgetha mahote gũpoterea mapenye igũrũ rĩrĩ rĩa mbere, mapenye igũrũ rĩu rĩa mapepo nĩgetha makinye. Rĩu ngũkwĩraga atĩrĩrĩ, mũtũrĩre wa mũndũ ũkoragwo wĩ areas tofauti. Koguo ũngĩhonoka ũrege kũrekereria Ngai kana kwĩtĩkĩria kiugo kĩa Ngai kĩingĩrĩre mwena waku wa finances, ũrĩonaga finances nĩ ciaku we wĩ wiki, no wathi kũhoya ũgathioma ũgacandũrũria nginya wakoma ũkanjia kuona iroto nginya nĩ ũrona rũciũ, nginya nĩ ũrona ũndũ no koimĩra, no kamwena wa mbia ũgakora road block.
tondu nduri wetikiria Ngai aingirire in that area. Na nikio ndiroiga ni urutani wa kuheana. Na the first thing undu wa mbere ndirenda kuga ni atiriri na kuona Shiko wa Lawrence Exodus chapter 10 verse 24 iroiga atiriri, finally Pharaoh called for Moses. Go and worship the Lord, he said. Bible ingi ya King James yugaga go and serve the Lord, thiei mugatungatire Ngai. Agicoka akimwira atiriri, but leave your flocks and herds here. No mugithie gutungatira Ngai na kumuthathaia ri, mutige ng'ombe cianyu na ndũũru cianyu cia mbũri gũkũ. Na akimera ona mwenda guthi na ciana thiei nacio. Verse 25 iroiga atia? Exodus 10 verse 25 now. Moses yoigire, no, you must provide us with animals for sacrifices and burnt offerings to the Lord our God. Akimwira verse 26 riu, all our livestock must go with us too, not a hoof can be left behind. Tathikiriria, we must choose our sacrifices for the Lord our God from among these animals, for we do not know how we are to worship the Lord until we get there. Ate Firauni ni ambite gusuggestira mutha ati mathie moime Misiri mathie no matige hiu wao kuu wothe. Mutha akimwira iyo haiwezi kufanyika. Tondu ona akimwira uguo ratwira tuthi tugathathaie Ngai ri. Musa ni erire Firauni kuruta indo citu ni party ya worship iyo ratwira thiei mugatungatire Ngai kana mukamuthathaie. Theinie wa uthathaia wa Jehova ri, kwirutira indo ciaku ni part and parcel ya kuruta ya guthathaia. Koguo ngikorwo nduri uranyita raini iyo ya kuunganisha ibada yako na matoleo yako, ni vizuri watu waelewe ya kwamba kutoa ni part ya worship, na gutire worship itwika complete hatari kuruta indo ciaku. Whether urari ohoro wa devil worship, whether urari ohoro wa worshiping Jehovah, ahonoki tafadhali Ngai amuiguire tha na musanure, gutire kigongona kia spirit. No menya Bible iroiga God is a spirit, even the devil is an evil spirit. Jesu akingata daimono cietagwo evil spirits. Gutire spirit mungihota ku-interface kana ku-interact nayo utarutite kindu. Citietikagira spirit ku-interact na human beings matarutite indo ciao. Na nikio wonaga ungithie kwa muganga kana kwa muchawi kaba kwirerehe 200, we no uimagine magana merĩ nĩkĩ? No nĩ aramenya ũrĩa areka. The moment watiga 200 ona angĩmera mũndũ igĩrĩra hau atĩ we ndarenda gũcihutia. The moment waruta thĩinĩ wa kwa muganga kana muchawi any amount of money, even 50 bob, wewe umeunganisha maisha yako na maisha ya vizazi yako na madhabahu ya shetani. Na nĩo yangĩgwĩtia ũrege kũruta ume ũthiĩ he covenant, he undu utanarika. Tondu ndakwira thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho gutire spirits ciĩtĩkagĩra ku-interact na human beings matarĩ na magongona na kũruta. Koguo nĩkĩo ndĩrakũruta atĩrĩrĩ, first point nĩ atĩ giving is part of our worship. Ndĩrenda gũgũthomera maandĩko mangĩ makoragwo thĩinĩ wa Mariko. Itakusomea maandiko mengine yako kitabu cha Mark chapter 12. Mariko na Hashon Kiari, you are watching. God bless you. God bless you, my brother. Another sister, Triza Steve. Ngai akũrathime. Na nĩ ũngireire mũno Triza. No nĩ tũgũkĩona nĩ ũndũ wa Mwathani. God bless you and Rito, you are tuned. Rekei ndĩmũthomere maandĩko. Mũthĩ ngũmũhe maandĩko ta gĩtheri. Mũtakura neno. Tondũ ndĩrenda ume haha ũĩ atĩrĩrĩ, giving is part of worship. Ndũngĩhota ku-worship Ngai ũtarĩ na indo ciaku, please. Andũ aya mũhonokete mũgacoka mũtirutaga gĩcunjĩ gĩa 10, mwatua kũhotha mũhothaga mabaũ na 10 na 50,
we otete mbao ugathie na maru ndungi worship Ngai utari na indo ciaku na reke ngucoka kiria amount ya mbeca iria ungiruta kigongona-ini kia Ngai ni kindu kimwe Ngai ahuthagira guthima umwendete nginya ha ni njwe nduri werwo guo angikorwo ndireraga andu atirira kanitha ati hindi mwe Ngai ni anyumirire mwaka wa 2017 akinjira atiriri bia iria we urutaga mbere yakwa offering sitingituma ngohe financial breakthrough area we urenda niguo Ngai anjirire akinjira specifically Sunday service offering na akinyonia Bible-ini niki offering iria turutaga ibada ya Sunday to niwe guconnectaga na mathabahu ma Ngai every Sunday ni kuri bia ingi turutaga kanitha nyingi taithi na ndu no Sunday service free will offering ndiroiga taithi nduyo na andu amwe marutaga niguoya ati uretigira cianangi ti anga ndukanyitwo ni kirumi kiria kiugaga you are cast with a curse turari uhoro wa you know no taithi ni watho taithi as in taithi ni kindu set ati ndona 10,000 1,000 ni ya Ngai by the way ona taithi ti mbia ciaku ni mbeca cia Ngai cikoragwo thiini wa mbeca ciaku na ni wega ukithikiriria please ukoragwo na notebook ukandika mandiko to mamwe none muone guthoma Leviticus 27 verse 30 that is maundu ma Lawi 27 muhari wa 30 ugaga atiriri all the tithe of the land is the Lord's, it is holy unto the Lord. Gicunje giothe Leviticus 27:30 ati gicunje giothe gia 10 kia indo ciothe iria ukona kana ni mugunda kana ni biashara kana ni kurihwo musara ati ni kia Ngai ni waigua ni akioni ugu ni kuga atiriri taru ha to ni nyonaga ona ngioka na ngari ni nguonaga you have received ye they set to receive but also to give. There cannot be a receiving without giving. Mundu angindumira ngiri mbeca icio ciakwa hau ni 900 igana tiriakwa by Leviticus 27:30 ni wagirirwo wambe understand taithi ti mbeca uheaga Ngai tia kuga ati ni uhete Ngai taithi. You don't give tithes, you pay tithes. Gwirire ukoragwo na karamu na karatathi thio thome Matthew 23 verse 23 Mathayo 23:23 roiga one to you scribes and Pharisees for you pay tithe. Hau neho gwenda gukunutira Jesu oigire ni gopay ni kuriha thire wene kiugo pay kihuthikaga ukiriha thire kana kindu woire nduka-ini kana uthie nduka waingira supermarket uthie ukarogotania indo na giturori wakinya hari ari ndungithie umite nacio nja cianjagia kugererio kanyamu-ini tiririri igeikagio na guku tiririri ugacoka ukerwo ni 7,240. You have to cough that money. Andu amwe ni nyonaga makinya hau makoiga he ni ciaingiha muno cokia mutu cokia tondu ingi uguthiete kuoya hau na mwaki no rugari na ndukumenyaga indo uria iroima na kwitu indo tungi tukoragwo tutandikitwo thogora na wakoya ugakora kena goro muno ukora andu ni manjia gucokia ningi anga ni ambia gwitanga uria wina password anga reverse anga deduct maundu ta mau tondu pay riria Bible iroiga pay ni kuga atiriri na nikio ndakwira Leviticus iroiga gicunje giothe gia 10 ni kia Ngai icio ni mbia cia Ngai ko mbeca-ini ciaku. Riu gwaragia uhoro wa mbeca ici Ngai ni ahe 10,000 ni ndeheria ciake taithi ni mbia cia Ngai. Ona ngithoma Deuteronomy 26 yugaga atiriri ati riria ugathie mbere ya Ngai from verse 13 urute taithi ukera Ngai atiriri ni ndeheria indo iria nyamure kuma hari indo ciakwa. Koguo taithi ni mbeca nyamure iko mbeca-ini ciaku. Koguo ona ndwagirwo gutinda ugitia ungiona milioni 10 urute milioni 1 ndwagirwo kuigua ta wi mbere muno to ni mbia cia Ngai irari ni Ngai urakoire milioni 10 no agikuhe milioni 10 imwe irakorwo yake niki gitumaga Ngai akuheanirie mbeca ciaku na ciake nigetha onekana we wi mwihokeku. Akoragwa giving tithes is a way of Ngai akoragwa agikuthima your faithfulness. Tugaga it is a proof
of faithfulness. God wants to prove whether you will be faithful na irathimo iria rikurehagira. No menye that is the starting point. Na njiraga andu atiriri ngiruta no horo wa giving. Na nindutete andu giving na magatonga. Nindutete andu giving na makahingukirwo ni mirango. Tondu nie ni nie wa mbere gukorwo ndi giver. Ndutaga andu undu uria nie nyonete. Praise the Lord. Demeraga atiriri, you cannot be a giver if you are not primarily a tither. Agikorwo ndungihota kuheana 10% ya indo iria Ngai arekira moko-ini maku, ndungihota kuingira ministry-ini ya giving. Tondu ministry ya giving uheanaga mbia nyingi gukira tithe. Koguo agikorwo ni uremetwo ni tithe, giving ni yo kuhota. Na andu a giving ni crazy. Kwe hindi mbeca cingagira thimu-ini yakwa ndeci forwardite kwi mundu ungi ciothe, kana ringi ndina mbeca cie thimu-ini yakwa na he mundu wina ibataro na ndiraigwa ibataro riu Ngai ni arenda ndirihingie, na mbia icio ti hingu, tuge mundu ucio arenda 6,000 na ringi arihe nyumba, na ndiraigwa nyumba iyo ni njagirirwo ni kuriha, na mbia iria thimu-ini yakwa ni 3,500, mundu ungi akandumira 7,000. Koguo ni ndamba ndaihuririria ici ciumaho ngatuma iria 6. No menyo na ici ndatumirwo 7 no nguruta tithe. Ti ate tondu ni ndaheana ati riu ni ndaponyoka, hakuna kuponyoka. Hivyo ndivyo na kufundisha. Ndungihota gutuika giver na ndungiingira thiini wa ministry ya giving. Grace ya giving ndingira ndiguru riaku nginya wambe utuike tither. Na nikio wathoma Matthew 23:23 iroiga atiriri, kai muri na haroi inywe afarisai na andiki marua tondu ni murutaga gicunje gia 10 kia indo ciothe. No akamera atiriri, but you have neglected the weightier matters of the law. Are we together? Kuga you have neglected the weightier matters of the law. Ni kuga atiriri, kwe maundu mangi, kwe giving mithemba ingi tiga tithe cikomandaga more results kana cie weight gukira tithe, tondu ndakwira tithe ni undu set, ni sheria ambayo imewekwa. Kwa hivyo na ni vizuri uelewe ya kwamba Yesu alisema hajakuja kuondoa sheria, amekuja kuitimiza. Na thiini wa New Testament tutirutaga necessarily tondu ati ni law turafulufio, turutaga tondu ni wendo twinaguo. The law of the New Testament is not the law of bondage. It is called the law of love. Na in the law of love, thiini wa John 3:16, the first gesture of the law of love is giving. No muranyita githungu. The first gesture. Undu wa mbere uria wendo wikaga ni kuheana. Tondu John 3:16 uroiga, for God so loved the world that he gave. Koguo ni kwirwa atiriri, love iyo ya John 3:16 ni agape. Na agape yo niyo twiragwo ati ni itireirwo. Romans 5:5 iroiga, the love of God has been poured into our hearts by the Holy Spirit. Riria wendo ucio wa Ngai waitirirwo ngoro-ini citu ri, na nikio riu ndirenda tuke Mathayo 12 Mariko 12 nigetha nguonie andu aya mugaga ati ni mwendete Ngai na ngoro na ni muraremwo kuruta mbia cianyu, nginya ngoro yo yaku we ina thina. Tondu Bible iroiga atiriri, Lucy Njeri na kuona ati, I go straight to the verse Mark 12 guthoma verse 30. Verse 30 iroiga atiriri, Mariko 12 verse 30, to Jesu aritio ni riathani ririko inene, akiuga riathani riria inene riugaga atiriri, thikiriria we Israeli, mwathani Ngai waku Ngai no umwe, and you must, thikiriria verse 30, you must love the Lord your God with all your heart, all your soul, all your mind, and all your strength. Reke riu ngutaurire Bible mwendwa wakwa kana muthikiriria wakwa mpendwa. You see, urerwa atiriri, kwenda Ngai guko nigetha prove pio ni wendete Ngai, no nginya uonie Ngai wendo in 4 dimensions. No thikiriria wega, atiri athani riria inene na ni Jesu urera mundu
na Jesu igire ati nindeheria mawatho mothe ndatigia watho wa wendo na akiuga the greatest commandment according to Jesus is the law of love na akiuga love yo yambagirira na Jehova you shall love the Lord your God akiuga in 4 dimensions. 1 with all your heart. Heart ni ngoro yaku, heart ni injini kana you know your heart is your inner personality. Na reke nguteithie ngwirire mandiko ni ngukuheta githeri koguo riu no wandikire ka notebook ini ungithoma ibuku rire ritagwo Proverbs 23 verse 26 yugaga atiriri my son give me your heart. Nyuraigua Ngai ndambaga gukwira give me your money tondu ni aramenya atiriri sorry ungikorwo nduhete Ngai ngoro yaku ri ona mbeca ndukumunengera nimukurituhanira no ngiona ni uraremwo ni kuhe Ngai mbeca ri we ona ngoro yaku nduneanite iyo ndoiga ni Thimo 23 verse 26 yugaga my son give me your heart. Ngai ni amenyaga if you give your heart your money will follow suit tondu ni kiorerwa atiriri Mark 12:30 you shall love the Lord your God in this order with all your heart tondu ngoro yenda Ngai with all your soul. Soul ni ki? Soul ni indo igiri. Soul ni your the whole of your life. Soul yo yandikitwo hau ni muturire waku wothe the entirety of your life ukwenda Ngai na muturire waku wothe. Soul niwe tumaga tucenjie lifestyle twahonoka tondu ni twenda Ngai. Okorwo Sunday tu uhuraga nguo ungihonoka ndungicoka kuhuraga nguo Sunday we tondu ni ukwenda Ngai with all your soul. Soul niwe ko nginya na mind na nikio hau haroiga with all your soul with all your mind na thiini wa hau ri noho hakoragwo na will. Will ni itua riaku kiri uhuthagira gutua itua hau no hako na emotions mind will and emotions and the entirety of your life no wirirwo ungihe Ngai ngoro your soul your heart with all your heart with all your soul na niwega mumenyage ati soul na heart ni indo igire different. Heart ni your inner personality your spirit na when your heart is surrendered to the Lord then your soul your life your mind your will your emotions they follow suit. Ya muisero iga with all your strength Bible ya Gikuyu iga na hinya waku wothe githe taru ndoiguaga mutheni eragwo ucio ri ndakona mahinya koguo riria Bible iraria uhoro wa strength iraria strength ni mbeca strength ni utongo uria winaguo strength ni uhoti wa ke material things iria winacio no rero atiriri with all your strength all my money I must love God with all my money all my Shabbats all my cars. Taru ndiraga ndu kanitha-ini nie ndirotisa nyone ta wira wa Ngai he handu urabatara mbeca ta 500 na itiroka no guikia gakari gakwa iguru njake sanctuary yo tondu nginya ngari yo ni Ngai uhete nie ndi custodian nie ni kunyita ndimenyitite ndimenyitite ogu ati ino ndingirekia no ndagithia maguru ngiwe kwa isanisa ni ngiwe stage kuria ikoragwo na giko ngari yo njikarire nuthu milioni na niwe rendeka injiri ikwamete injiri ndengikwama ne nuthu milioni ndicikarire please ngucikia iguru Ngai andehere ngi tondu wirerwo love the Lord your God with all your strength. It is very wicked ngorwo na 100 bengi na ni ciakwa na ni njui handu wira wa Ngai ukwamite ni undu wa 30 na ndiratinda ngiracirikate to ndugu to dada chaga I should be the first one to show them how to love the Lord with my strength. Riu ahonokia ingire makoragwo mahunjeirio ni Firauni makerwo we thiukahoe thiukehinge pio thiukariba shandiririe pio no mbeca ciaku ndukanengere Ngai. Uguo niguo nyambire kumuthomera andu aria twambaniriirie nao thiini wa Exodus chapter 10 I think it was verse 24 ati meritwo ni Firauni na Firauni aheanaga the counsel of the devil na nginya umuthi the counsel of the
Pharaoh spirit is still reigning in Christians' lives. Andũ aingĩ mahonokete no mbia ciao matirĩ sarenda kwĩ Ngai. Na ndakwĩra the first surrender of your money to God is giving your tithe. Tondũ ũtarĩ ũraingĩrwo nĩ roho wa kweheria 10%, ũngĩhota atĩa kweheria 50? Nĩũĩ nĩ kũrĩ andũ thĩinĩ wa Acts, na ndũkageria gwĩciria atĩ giving nĩ kĩndũ Old Testament. Thikĩrĩria maandĩko. Acts. Hallelujah. Atũmwo, tathi atũmwo, ibuku rĩrĩa rĩtagwo Atũmwo rĩ. Nĩgetha kwanja nyambe nguonie kaũndũ ũtarĩ wona. Atũmwo inyero iga atĩrĩrĩ. Verse 31. Ni 31, no, 34. Acts chapter 4. Twambie verse 34. Tuikũrũkĩte biũ. Atũmwo inya mũhari wa 34. Ndĩraritana ũhoro wa kũheana na ndakwĩra ndũngĩhota gũtherema nginya wĩ mũhonoku ona ũngĩkohonokete ũkahonokera mĩtĩ igũrũ. Ona ũngĩkorwo thiomaga mathaa matatũ karũma hamwe na ndũĩ giving, ngoro yaku ndĩrĩ yategũka harĩa hatũmaga ũrekie indo ciaku kwanja one Ngai. Niĩ nĩ makaga nĩ kuona andũ mangĩhe mami wao 100 na ndangĩhe Ngai 100. Na Jesũ oigire mũndũ wothe ũkenda mami wao kũngĩra ũcio ndangĩtuĩka mũrutwo wakwa. We nĩ ũrĩigua tarĩ kĩhunjio kĩritũ. Ĩyo nĩyo injiri ĩrĩa twaraga andũ matu-inĩ, ĩrĩa ĩtũmaga Jesũ oiga Baba katika jina la Yesu acuke. Giving he ũndũ ĩtũmaga Ngai one we wĩ serious na kingdom. He ũndũ kũheana gũtũmaga Ngai one we ti gũthaka ũrathaka na kĩhonoko. Umeamua kumpenda Mungu mpaka na mali yako. Mariko 12 mstari wa 30. Ũroiga Ngai endagwo na ngoro, akendwo na soul, akendwo na mind, na akendwo na indo, strength, indo iria wĩ nacio, hinya ũrĩa wĩ naguo, indo iria thũkũmĩte, indo iria Ngai akũhete, ũciuni kurudi hau. Rĩu andũ aya mũhonokete ona ngoro theri, ona ndĩrarigwo tongwĩrire ũngĩhe Ngai ngoro ndũngĩremwo nĩ kũmũhe indo. Ũngĩona nĩ ũraremwo nĩ kũmũhe indo ciaku, ngoro yaku ĩna mũrimũ, uko na shida ya moyo. Tondũ rerwo atĩ ngoro yaku nĩyo ihumo cia muoyo. Na rĩu ndĩramũthomera ũrĩa atũmwo maheanire. Andũ aya maiyũririo nĩ roho Acts chapter 2. Makĩanjia kũringa ciama Acts na kũhoya mũno, tondũ Acts chapter 3 roiga marĩ na ithaa rĩa mahoya. No nĩ moire network ya giving, to mangĩaregire kuoya ĩyo nginya injiri ndĩngĩatũkinyĩrire gũkũ Kenya. Gũtirĩ injiri tũngĩhunjia tũtarĩ na mbeca. Reke ngũteithie. Tarĩ niĩ ndĩrabatara kĩrori gĩa gũkua maspika, nĩ ndĩrenda PA ya kĩndũ ta 1.5 million. Atĩ ndamba crusade harĩa Gĩthũrai, tũrendio tuothe twĩ kũu tũgatuĩka shadow. Rĩu makaiguago haleluya, Yesu anaweza, haleluya. Hizi ni pesa zinahitajika. We need money to preach the gospel kũrĩa tarĩ yakinya. Kũrĩ matũra matarĩ maigua injiri, kũrĩ matũra mohetwo nĩ wachawi, gũtirĩ gwatwarwo crusade na andũ maramenya nĩkĩ mareka. Ti andũ mathire crusade kũhothithia mũhothi, please. Niĩ ndingĩoya mũhothi crusade. Crusade nĩ mwethe mbia cianyu mũthiĩ mũkerehia nĩ mahonoke na magarũrũke. Ndũgĩcoka ũthi crusade kũhothithia kũu kĩondo gĩa sadaka, we umetupa bao. Nĩ kũwaiguire arutwo mathire crusade kũhothithia. Mũhothi woyagwo kĩgongona-inĩ kanitha-inĩ thĩinĩ kũrĩa andũ metĩkĩrĩte kwamba kũneana ngoro ciao kwĩ Mwathani. Ndũgĩthi kwĩra andũ maregete kũneana ngoro ciao atĩ mahothe nĩgetha karĩo marebandi kwĩhunjĩria, karĩo marabandi gospel. Gospel agĩrĩirwo gũbandwo nĩ arĩa macamĩte cama wa ũhonokio. Mũndũ ũrĩa warĩ mũrĩu akĩhonoka akĩona Ngai nĩ amũgarũria gĩtiga njohi. Nĩwe wagĩrĩirwo kũgũra speaker ya 40 kĩrĩa kĩnene gĩspika kĩigana ũũ, nĩgetha rĩu acio angĩ makerwo Jesũ nĩ ahonokanagia. Mũndũ ũrĩa warĩ mũcerati nĩwe wagĩrĩirwo kũigwe na mũrigo wa gwĩkĩra ngari betũrũ ĩrĩa gũkua maspika, ĩkere wacerati acio angĩ Yesu anaweza. No ti mũthi kũrĩa kambe mũkerage atĩ Mĩrevi atĩ chondo ya sadaka inapitia hapo pada toa ndugu. Hiyo ni kutupa bao. We should finance the gospel. Noguo nĩguo arutwo mekire. Are we together? Twĩatũmwo Acts chapter 4 verse 34 roiga amu thiritũ-inĩ yao rĩ
njui ni wahingura hau urerwo thirito-ini yao atumwo ri gutiari mundu wagite kindu ni gukorwo ari othe mari na ithaka kana nyumba ni maciendirie magitwara mbia iria cioimite. Tathikiriria ati andu aya mendirie ithaka ciao to riu ni maheanire ngoro, ni manyitire network ya mahoya, ni marona injiri ino no nginya thie matura mangi na twaga kuheana indo citu ni gukwama. Nie ni ndakaraga muno marakara maria matheru riria ndirona kanitha ena thingo 1 2 3 4 irakwo miaka 3 kanitha na kou theinie kuri andu makite nyumba ciao. Nyumba yaku ena rumu ta 10 na we ndwetanire harambe. Haleluya. No nyumba ya Ngai turaka andu aingi tutindage hau tukiruta kagana 50 gakiri ngiri. May God deliver us. Na revival egi ukomenya yukaga nginya na mbia tondu Bible iroiga atiriri ungithio thome Bible yaku Hagai 2 verse 8 iroiga the gold is mine and the silver is mine, says the Lord, and I will fill this house with my glory. Nigetha verse ege yuge atiriri and the glory of the latter house shall be greater than the former. Kwoguo revival ya kanitha wa marigiririo ri angikorwo glory no ya kanitha uyu wa mbere niguo uyu andu mendagia ithaka ciao ti taithi marehaga please. Tiga we wendagia kithaka ukarigwo he ndendia afroti kau 2.5 ngiri magana meri ma 50 ngocio ya ndwarire pastor ndekuguruka we ni ugurukitio ni icio milioni 2 to niguo andu amwe moigaga ti ngiri 250 ne pastor witu ndegwithuka mutwe we ni uthukitio we na niwe wina icio ingi 90% we ni uthukite mutwe to niguo andu amwe moigaga. Reke nguteithie brother, nikio wonaga andu mendia kindu mbeca icio ikahurunjwo ni ngoma igathira oigage ati ni ta kuiyanite na muici mugongo. Ti muici wenake mugongo, ulikuranisha pesa ya Mungu pamoja na pesa yako. Na mirimo mingi andu mararwara ni tondu ni murianirie indo cia Ngai mugacirianiria na indo cianyu. Ingikwira riria nie njirega guthie thibitari ati ngarorwo ka ndi murwaru wahota kumaka ni uria miaka iyo imingi tondu ni ndaranire over 20 years ago ati ndire hindi ngoya mugate numi uguo mugate wina taithi ya Ngai hau thiini nigetha ngikwa mugate ucio kemiko imwe ithondekete mugate ucio no ithukie mwiri wakwa Jehova okia kume kianangi kiu. Turerwa nga cancer cingihete ati tondu ata te indo ici ciothe turaria cina makemiko masoda nie gutire kemiko engi ni ham kemiko ewe ngioka kunjikira cancer itagwo devourer. No ngithoma Mariko 10 muhari wa 11 roiga na ningamukumira cianangi mwaruta taithi. Nie tafadhali gutire kindu ingire ati githukire ona ingire kindu thukirwo ni nda ndimenyitaga hau ngoiga in Jesus name I command order in my stomach na kiria giothe kiuru kiume na gikoima. Ndire ndanyua dawa ya ndanie kuma ria ndahonokire over 26 years ago to ni ndamenyire andu marwaraga mirimo ya nda mirimo ya mwiri to marianirie nyame orarire hwairi okoro urekereirwo tunyama 10 kanyama kamwe wagirirwo rutire Ngai hwea o riria warihirwo musara ngiri 20 niguo ngioire ngiri 2 weherie nigetha ngiri ici watigwo nacio 18 wagura nyama ĩyo Ngai okia kume ciana ngiria ithi cinge kwananga ti utindai mukirwa ati anga red meat ya Ngai ikaga no ni mumekuranisha pesa ya Mungu na yenu. Na Bible yugaite atiriri it is a snare for a man to devour that which is holy. Nuranyita ati ni mutego muno he mundu kuria indo theru nawe ti kuhani. Na andu angi makoragwo kanitha na ni athuri a kanitha magacoka makanjia kuoya taithi behind the back of the pastor wiotete mbaũ gathira kana andu aya meragwo matare muhothi ni pastor makagaya makaiya magikira muhuko ahingura gibahaca akora kina ngiri 20 akuga ka pastor na kiare yage wiki agakonya igire uraria indo theru na we nduri kuhani kote gukua we kahigo ciaku itekurugama wambe wendie indo iria ciothe winacio. Ndirakumakia no tathiurore andu aingi mari athuri a kanitha wone kuria marigagiriria na mirimo ya kumahokora mbia to mbia iria ciothe maigire kanitha
Bia iria ciothe maelda maiyaga kanitha no nginya marihio matanakua. Icio ndukuaga nacio please. Urwaraga mieri iyo straight. Unakaa kwa kitanda 6 months. Murehe mundu wa guguthambia gutwara kioro guthia kuona ndagitari every month. Sijui every week kliniki o athi kliniki watiga 20 ugathirwo dawa uranywa muthenya umwe cia 2 na mata nigetha mbia iria waiyire Ngai mbia iria toire uiyaga taithi utalipa kabla utoke hii dunia. Ungienda ugaku uguo ta mundu urakomiria aretwo ni Mwathani ndukanaria indo iria theru urianirie na indo ciaku. Ndirariria mundu nie ndirakwira eno ni reality. Angekorwo nie ndire agiko ngari iria ndwarithagia theinie wa ngari iyo mbeca iria ciagurire ngari iyo hatire gicunje kia Ngai ki hau theinie gutire ngoma ingituma turera irege bureki ukenie memende ngari yakwa. There is no devil, please let me tell you. To ngari iyo ni hatire indo cia Ngai ci hau theinie wa cuma icio. No agiko Ngai aheire 200 ta matandatu ngithie ngigura ngari na ndiareheririe 60. Riu ngari iyo ina mirango ihingukite iritinda kwa makanika mana ni thukiri giki mana ni thukirie mana ni uthire gucoka thutha kiruta parking wa kururania wa konorania side mirror mara ni uguthire itawa. Maana hii gari imebeba mpaka pesa ya Mungu hapo ndani na haukuitoa. Nie ndingerera ciana cukuru na taithi please. Leke cingatwo nigetha nakio githomo kiu marathoma gikumirwo cianangi wetagwo the principles of giving. Nicio andu mafirite nikio rona honoki mena mathina maingi uguo na nikio wonaga nginya andu meciragia ati kuhonoka ni guthina to ndakwira ahonoki ingi ni maroiga mendete Ngai na ngoro na soul na mind no material things ni maregire na ngwirire Jesu ndaingagirira eri iria utamwirite tawara Yesu tawara mali yangu tawara pesa zangu. Kama hujaachilia Yesu atawale pesa zako hata tawara utakaa peke yako. Praise the name of the Lord. Urarianiria mbia ciaku na cia Ngai. Woyaga school fees ukariha cukuru. Woyaga school fees taithi ukarihaniria na school fees. Niki gikagiria ciana icio ciaku ciage wira. Ukaigwithia Ngai ati mafungurie murango. Kana mona wira makona wira mararutithio wira muritu makarihoka musara kanini. Nigetha marihe mbia iria mwarihanirie cukuru. Mbeca cia Ngai mwacihũthĩrire kuriha cukuru. Na ngwirire Bible iroiga fungura kumira kila kitu unapokea ni mali ya Bwana. Ukora nginya mapasta mangi ona guthomera andu mathomagira andu maraki 3 mweri 10 rehe igicunje asa ne ana bahasa na wewe wewe pastor cio we timuruti taithi. Njiraga hunjia atiriri taithi iria acirika makoneaga pastor ndingi gutongia please. Angiko we pastor we nduri muruti gicunje kia Ngai. Na ono ngithoma Bible eno yugaga ni kuri kindu gitagwo tithe of the tithes. Ate mundu angenjira pastor ndiraringeirwo kiama ni Ngai ndirona 500 ni nguguikiria 50 anjikiria 50 na ni no nginya ndute 5 hau ndumire muthinjeri Ngai ungi we iguru riakwa nigetha flow we thie na mbere. No angindumira ici 50 ndeciria ati riu uri atoni anjikia 50 ndi mbere muno ndege na ni kweheria 5 ndecikie mbere kwikuhani ungi riu nani ona ndi pastor na maguta makwa hau ciana ngire kagiririo cikanji guthegenya ici 50 marathimo haro woi we nako ithe wa Neema ndio ni mutumia ndoke mwana arwarire getirudi etogwa ngandarahona ara no bia murahokora to muoya bia cia Ngai. God forbid gutiga twiko gutheinie witu ati turoya mbeca cia Ngai tukarianiria nginya na citu koguo we urianagiria na cianangi nayo ni revelation itajia go practice. Andu amwe na mwaruta taithire ndumenyaga taithi ikomandaga results iriko na njiraga andu atiriri it is not just giving that commands results, it is giving with revelation. I wish no gwire incident after incident after incident iria Ngai anahonokia moko-ini ma mikora nginya gang aya metagwo armed robbers armed aici mari na micinga makiremwo ni kunjia ni undu I believe in tithing. I believe that when you tithe, the God of heaven himself will rebuke every devourer. Hallelujah.
nie ndiumaga bara ngithi ku expect kugutha na ngari yakwa ka kuguthwo thia njitikitie ndina araika mana ngirite nie ndiretinda ngithi kuhakithia ngari rangi to agukururanirio ni marori ma Githurai. Never in Jesus name. Yangu imerindwa sema amen. Ndeke ngwire ndirerire andu angi atiriri nawe onawe urathikiriria reke nguteithie tathiwo ekara tathi ithe mweri wetatũ ndũranjia Wednesday no tetha ibuku wetha ibuku na oko ni urangararia wike o ngukwira nyo ndirakwira urute taithio etha ibuku wetha ibuku ukahingura ibuku riu first March ibuku riu aha gatagati ukurure muhari muraini uguo na gatagati mwena uyu wa left wandike taithi iria wagirirwo ni kuriha ndirakwira no mirute iria we supposed kuriha alafu mwena uyu wa right ri wandike mahathara mari ukuona mweri ucio uguo ni takuga atiriri ni tuge March igiri uguo ri ni wathie watwara kanyamu handu wendia wona 11,000 wandike haha iguru atiriri njagirirwo kuruta 1,100 ta taithi nyo ndirakwira urute we andika tu hau nigukuoni kurio ukamenyera kwaga kuruta taithi no uri mutuko naguo ugacoka wathie uguo ri kuria mahia maria mothe ukuona mbeca ciaku ni ciahorokera 2,000 haha for nothing kiundu ni gioka uguo kia kweheriria 3,000 ugaciandika mwena uyu ungi he handu thire ndari o 3,000 he handu thire ndari o 2,000 he kiundu githiri uguo kwathie uguo ndate 4,000 handu ndakono 5 by muico wa mweri ici mahia maya mwandikite mwena uyu ri na taithi ici wagirirwo kuruta ri ugacoka gustukia mahia maya me above taithi no wandikite ha nio wagirirwo ni kuruta haya wari oko ukarihwo mweri imwe ri wandike ndarihwo 43 na njagirirwo kurutira Ngai 4,300 ithe icio ndwakiandika hau ucoke wanjie gutara mahia ngeigua ngangeturwo ni haha ngithie ngithecwo cindano ngitio 2,500 uciandike hau tondu kiu ni kianangi giki gutumitwo ona nduma murwaru we nduri wona kwi ngoma ciukaga mwanyita mbia mwana gakarwara piu gacoka mwathie thibitari mbeca ciathira gakahona iyo ucio atakiri murimu iyo yitagwo devourer kugura indo igakorwo ni fake wewe muguthe we itagwo devourer kugura nguo igatanukwo ni ng'ombe yothe nguo njeru gitenge ugakora gitanukitwo ni ndegwa ni gacau hau na ukona pio riu ni giathukana rutaro ria kena ruo no ngigeria kuhura ni gikaritio nginya gikagia turimarima kiu ni kioriro guo wandike mwena uyu wa mahia maranga coco wanyu ni araguthirwo iteke ni ng'ombe agikama na niwe we wagirirwo kumutuma mbeca ngacia cia kuhurwo mbica na kihiga gwikirwo giplasta mau no mahia marakirietwo nigetha mbia ici waiyire uraiya Ngai mwena uyu wi cicokere na guku uyu ni undu ndahunjeirie andu hindi imwe muthuri umwe wa kanitha na ari chairman wa kanitha iyo ndahunjagia na ndarutaga taithi na ari mwandike akiuga ni kiundu giki Pastor Reuben arahunjia tareke ngerie akianji kuruta akiruta mweri wa mbere wa keri wa gatatu ni uria oimirire kuruta hindi ya uira akiuga ati ararorire gwake arona tucuba turia tuothe mutumia wake abangite haria rubao-ini rwa nyumba ati twa ndawa ati ni aratuoire tuothe arathie aratutekiara tondu mwana gutie mwana urarwara akadimandi ati athie akagurirwo matawa na ku chemist ndio na ndina ciana ndiramenya ndirakwe gwakwa gutire chemist please my house is not a pharmacy atino ya sporo tino mwana nganie kagatia no ni wega kuiga hau mwana ni anyitagwa ngane ni guthigi no tukwe mundu ni igaga no ya kuguithi temperature ni kiugo kia Ngai. I command you fever in the name of Jesus to stop. Gutire mwana gwakwa uri wanywa dosi akarikia na mwana wakwa wa mbere grade 5 ati anywe dosi ithire ngika atia kuu na mahoya nie tutakire na mbeca cia ngoma tutire na mbia cia ngoma mie na mutumia wakwa ni mwandike ni thirikari ndari ari ataithi
ona riria twari thina riria twakinyite na rimu kwende my wife arutaga wira handu na arihagwo 5,000 per month na nyumbera tuikaraga twarihaga 5,000 na nie ndiari stable wega niyo ane ya 5,000 tukamba tukaruta taithi igatigara 4,500 tugacoka nie ngetha riu 500 nigetha turihe nyumba nigetha riu ngacoka riu ninge ngetha cia thitima 300 na cia mai ngariha nigetha riu to ndamwirite werugamirira nyumba na nie uhoro wa kuria na ki Ngai ni ekuhangia na guku. Even in that situation it were down, we never tampered with God's money. Noguo niguo twainukire riu atutimenyaga irihagwo nu na tuikara nyumba ya goro ni undu wa tha cia Ngai tutimenyaga yani that it's not my ucio ti undu uhoro wa rent nduri hakiri-ini ciakwa we will never bother me until Jesus returns. Niki todo we showed God gwiriria atiriri tithing is a proof of faithfulness. Tithing ni njira Ngai ahuthagira athime kana we wi faithful angikurehera mbia nyingi no uhote kuruta no mutwarane rugendo na mutikae gwiciria ati Ngai ndaramenya uria aroiga. Nikio ndaguthomera Acts chapter 4 verse 34 ndakwira arutwo Biblia eroiga andu aria othe mari na ithaka kana nyumba ni maciendirie magitwara mbia iria cioimite magiciga thi kuria atumwo maikaire na mundu akagayagirwo o ta uria mabata make matarie. Na ni kwari mundu wetagwo Jisufu uria atumwo matwite Baranaba na rio ritwa riu gitaurwo ni kuga mumaniriria na kiari Mulawi waciareirwo Kuporo Cyprus. Mundu ucio tondu ari na githaka ni akiendirie agitwara mbia iria kioimire ciothe ti taithi agiciga thi haria atumwo maikaire. Riu agiko ithuĩ kanitha wa muthi turoiga ati Father we are waiting for revival. Rabashada revival ndiokaga na rabashada theri agikorwo plus rabashada mutira prove Ngai ati amurehera mbeca moko-ini manyu ni mukwihokeka murute wira wa Ngai nacio ri no gwitombotherera mabata maku ri revival iyo igukiamba kuhurwo full stop nginya to prove that we can be faithful. Revival ndui ni uhunjeria andu mahonoke na mahonoka ni indo mekurehe andu mahonoka Ngai mahonokagi na indo ciao na moka makahenjwo ni kiugo kia Ngai ukaigwa mundu iga nie Ngai ni arahutirie ndute 100 irute wira wa Ngai. Riu nani ni gukorwo kwina ibataro ri kanitha rirabatara 100 no nyambe njoya ati ndware mutumia wakwa Mombatha kuga atari gutembao ndiroiga hunjia matigatore atumia Mombatha no ni it is wicked gutiga ibataro riho nyumba ya Ngai ndui kwi mabataro urgent ati ni undu wa we raha ciaku we ona ndiwe ka nduramenya gwitwo ni Ngai niki gwitwo ni Ngai ni gwi sacrifice. Praise the name of the Lord. Na maundu maria hunjagia nie ti maundu conventional. Please, I preach the pure solid gospel, the virgin truth iria yahunjagio ni atumwo. Andu aya urenda kuga matiari na gutiari bengi hindi yo tia wiciria gutiari bengi. Jesu akiheana parable iria aheanire ya talents ri kamundu kau kanetwo tarande mwega akiurirwe atiriri waregire guthi kuiga mbeca ciakwa bengi niki nigetha riria ngoka ngakora ina interest. Koguo bengi ni guku Kenya gutari tene kou kwari andu maigithagia mbia kou mwena wa Israeli ni andu ma advance tena kou Roman Empire. Koguo ni kwari bengi marega gutwara bengi niki ndiroiga wendie kio tware kanitha ndiragiri gukwira andu aya ni maheraini mahingukite ya kuheana yatumaga Ngai amehokere indo nyingi. Praise the name of the Lord. Njeri Wa Mbiru na kuona woi kula pesa ya Mungu ugacoka koiga amen hata zangu zinalindwa under that understanding. Pokea hiyo neema. Musanii Matthew watching from Thika, God bless you. Raphael Kamau Reverend, praise God, amen. Hi to gwitheria family turiega. My fellow brethren have been asking me in business, how are you supposed to tithe? From the profit or from all your earnings? Thini wa biashara utaithaga profit. Period. To tariu ingioya 20 na tuge 20 already ndegicirutire gicunje. 20 ndecio thie ngure murigo tuge gikomba
ndoka nyendie mũrigo ũcio ume ngiri 35 ndingĩruta teithia ngiri 35 tondũ 20 nĩ cia wĩra ici cia igũrũ wa 20 nĩ 15 icio 15 nĩcio ũrutaga taithi na noguo ndĩroretio nĩ mũndũ ũngĩ ũrutaga wĩra wa kwendia ndiĩ kaendagia na marori indo ndamwĩra rĩu mbeca iria woya wa mbeca cia mũthanga na betũrũ ya rori rĩ icio nĩ capital to no nginya igĩkorwo ho nĩgetha wetio mũthanga rĩ githĩ to nginya kũrĩa mũthie gũtaha ũkorwo na mbeca icio na cia ndereba na cia rori no faida ĩrĩa mũthanga kĩrori kĩmwe gĩtigagia ĩyo nĩyo ũrĩruta ũkamenya kĩrori kĩmwe ndendia kĩa mũthanga nĩ gĩtigagia ngiri 15 kana 20 koguo ngiri 2 nĩ cia Ngai he kĩrori kĩu na ngwĩciria Kamau nĩ wagĩteithĩka to nĩwe ũroria kĩũria kĩu twĩ thĩinĩ wa Acts na hau warũga Acts chapter 5 nĩguo ũhoro wa Anania wandĩkĩtwo tondũ Anania arehire itherũ kũrĩ andũ matarĩ na itherũ nĩkĩo agũthirwo nĩ radi ya Bwana aligongwa na radi tondũ areheire andũ itherũ andũ serious no nĩkĩ gĩtũmaga ũmũthĩ andũ mehia kanitha manege kũgũthwo nĩ radi ya Bwana to rĩngĩ ona arĩa angĩ ona mekuo na hunjia ona no itherũ menarĩo no ndĩrakwĩra ũngĩthiĩ kĩũngano-inĩ kĩa andũ athingu metigĩrĩte Ngai ũtware wana ũkũringwo radi tondũ nĩ matherithĩtie rĩera mwathani arotũiguĩra tha rĩu mũmenye atĩrĩrĩ Ngai thĩinĩ wa kũruta rĩ ndakwa Ngai ona ndarĩ na bata na mbia ciaku tondũ Biblia ĩroria atĩrĩrĩ karĩ kĩwĩ nakĩo gĩtarĩ gĩa kũheo what do you have that you did not receive ni nini uko nayo yenye Mungu hakukupea ũguo nĩ ta kuga atĩrĩrĩ indo ici ciothe tũkoragwo nacio nĩ Ngai ũkoragwo atũhete agaciĩkĩra moko-inĩ maitũ mwathani agocwo koguo rĩrĩa Ngai aracoka agakwĩra ũrute indo icio cirute wĩra wa Ngai rĩ arenda gũprove kana are you faithful no wĩhokeke tareke ngũthomere maandĩko me thĩinĩ wa Luka 16 kuma mũhari wa 10 Luke 16:10 ĩroiga atĩrĩrĩ if you are faithful in little things you will be faithful in large ones angĩkorwo no wĩhokeke na mũndũ wa kwĩhokeka na indo nini kana nyinyi ehokeka ona iria nyingĩ onacio nekoiga atĩrĩrĩ but if you are dishonest in little things you will be you won't be honest with greater responsibilities ati angĩkorwo ndũngĩhokeka na tũbeca tũnini kana indo nini kana maũndũ manini rĩ ona rĩrĩa makaingĩha Ngai nĩarona ndũkehokeka na nĩkĩo hĩndĩ ciothe Ngai ndambagia na igũrũ ambagia na kĩanda gũtirĩ pastor wahingũrire kanitha Sunday ya mbere na ndarĩ ahunjia rĩngĩ ever nĩ hĩndĩ etwo gũgĩũka cirika 500 tondũ Ngai ndangĩanjia na igũrũ ahunjia ingĩ by the way ona margin cirika 3 5 10 nĩ njũĩ ona ahunjia mambirie we na mũtumia wake na ciana ciake na magĩthoma ngahau na Ngai ndarĩ na ihenya rĩa kũrehe acirika rĩu rĩrĩa Ngai onire mũhunjia ũyũ nĩ araroka ibada tene onoko nĩ aramenya mena mũtumia wake na Sunday school nĩ ciana ciake na nĩ marathoma ibada makaina worship makarĩkia rĩ nĩguo Ngai onire andũ aya koguo ona ingĩ mongerera andũ angĩ no megũtuĩka faithful ta njĩra atĩrĩrĩ ĩko Sunday ya mbere mathomirie ũguo na ya kerĩ ya gatatũ moiga mũthĩ tũgũthiĩ thaa 6:30 tũnyitane moko tũhoe tũinũke ũreciria nĩ kũrĩa acirika mangĩokire Ngai angĩonire aya andũ ti faithful na kaũndũ kanini koguo na kĩũndũ kĩnene gũtirĩ acirika ngũrehe na hau nĩho tũteagĩra mbaũ Ngai ambaga gũgũthima na wĩra ũcio wa gũstruggle wĩ naguo agĩkorwo wĩra ũrĩa ũraruta okorwo nĩ wa kĩbarũa ndũrĩ faithful Ngai onaga atĩrĩrĩ ona akũhe mamirioni rĩ ndũgatuĩka faithful kũrĩ andũ njiguaga moiga atĩrĩrĩ atĩ pastor niĩ nĩ nganjia kũruta taithi rĩrĩa ngatonga kana ngandĩkwo githĩ ona ũmũthĩ nduonaga mbia ũkũrĩa ũrutaga kana nĩ ibarũa ũthiaga Ngai arenda wambe wĩhokeke na kĩbarũa nĩgetha etĩkie atĩ ona rĩrĩa ũkaheo mabeca maingĩ you will still be faithful tondũ haha ndĩragũthomera ĩno nĩ principle ya Ngai
Iroiga, if you are faithful in little things, you will be faithful in large ones. Na we ndũngĩgĩũka gũbundithia Ngai ũmwĩre Ngai ndĩrarĩa taithi nĩ ũndũ ũrĩa kũhana nĩ kũgathĩte mũno, Ngai rĩrĩa ũkandathima nyonage atĩ ndĩrarĩhwo mweri ũmwe 25,000 tondũ rĩu thaa ici ndũrona ta icio. Ngai no ngakũrutĩra, gũtirĩ kĩndũ Ngai ndetĩkagia. Philosophy ĩyo ndũngĩmĩhunjĩria Ngai, no ũthire ũkahunjĩrie kĩndũ kĩngĩ no ti Jehova. Jehova ũyũ angĩkorwo ũngĩruta wĩra ũrĩhwo 5,000 ndũngĩeheria 150 ũnengere Ngai, ona ũngĩneo 150 ndũngĩhota kũneana 15. Ũraremwo nĩ kũruta 150 nĩ 15 ũgatara, ona to ũthũke mũtwe 1 2 3 4 5 6. He no ingoma mbagi kuoni mũndũ 15 ciĩna gĩ-TV 15 ciĩna nguo, yani ambagia gũkuonia kĩrĩa ingĩgũra, ona ndarakwĩkĩra ici cingĩ ũratigia. Twagĩkorwo taithi ya 150 nĩ 15 rĩ, we ũratigwo na 135. Ngoma ndatinda agĩkuonia ici 135 ũrĩa ingĩka, anjagi gũkuonia ici 15 ũrĩa ingĩka. Te ici 15 kwanja ndĩrona nĩ school fees ya tamu ĩmwe na nuthu kana 2. Tondũ we ũrafocus na mbia cia Ngai handũ focus na ciaku nĩgetha ciaku irathimwo. Andũ amwe nĩ ndĩmaiguagĩra tha tondũ marutaga wĩra kũndũ kũrĩa andũ mbeca ciao maciohete na mahinya ma maroho marĩa twĩtaga foreign spirits. Angĩkorwo mũndũ ũrĩa ũrutagĩra wĩra ndahoyaga Jehova rĩ, ũmenye mbia iria kũrĩhaga nacio nĩ acindedicatete kwĩ ngai cia kwao. Githĩ mũtiũĩ kũrĩ andũ aingĩ mũno Kenya matahoyaga Jehova, mahoyaga ngai ingĩ, no nĩ mandĩkĩte andũ aingĩ mũno. Tathi ũkarora andũ arĩa marutaga wĩra kwa andũ acio wone aingĩ matiĩteithagia. No nĩkĩ? To matiũĩ mbeca cia andũ acio makorwo macindedicatĩire miungu ya kwao. Rĩu we nawe waneo mbia icio ũkarega gũcitherithia na kũruta gĩcunjĩ rĩ, ũgĩtũra hau ndũgatherema until you learn how to give the 10th part of that money to the house of God. Paulo rĩ, tareke ngũthomere thĩinĩ wa ibuku rĩa Afilipi 4 nĩgetha tũthi tũrĩkĩirie hau. Afilipi 4 roiga atĩrĩrĩ, Philippians chapter 4 ke ngũthomere. Tũtiagĩrĩirwo kũruta andũ ũhoro wa giving atĩ nĩgetha matũhe mbia, no. Ndiagĩrĩirwo gũkũruta giving atĩ nĩgetha ndarĩkia gĩbindi gĩkĩ njuge mũndũ wothe wĩna taithi atũme, no. Niĩ ndĩrakũruta giving nĩgetha ũrani a principle of living, kanuni ya maisha ĩngĩgũteithia ona ũngĩgathikwo, ona ũngĩgathiĩ Sudan kana ũthiĩ kũ kana ũthiĩ Turukana. This principle will work 24 hours day and night. I teach giving to instill a principle of the spirit in your life, a spiritual principle. Acts chapter 4 roiga atĩrĩrĩ verse 10, not Acts, Philippians reke tũthome 11. 10 roiga na rĩrĩ, nĩgũkena ngenete mũno thĩinĩ wa Mwathani nĩ ũndũ atĩ rĩu nĩ mũrurumũkĩtie ũhoro wanyu wa kwĩnjiria, na no mwĩnjiragia tiga nĩ ihinda mwagĩte. Araria ũhoro wa ũrĩa mamwĩcirĩtie na makarũgama nake, akĩmera atĩrĩrĩ, no ti ũhoro wa wagi ngwaria, not that I speak in respect of want. Ndiramwĩra ũhoro wa kũruta, nĩguo Paulo ameraga atĩ tondũ niĩ ndĩna need. Na nĩ ũru mũno pastor gũthiaga gwake akona gũtirĩ na gasi, agoka kũhunjia kĩhunjio kĩa giving. That giving is misdirected. Tondũ ndarahunjia principle ya Ngai, araera andũ marute akĩmathomagĩra Bible nĩgetha ahane tarĩ Bible arahũthĩra ta mũcinga kũruta mbeca cia gasi ya gwake kana mĩhuko ya andũ. That is wicked and evil. Njagĩrĩirwo kũruta na giving purely, ti tondũ ndĩna need gwakwa ka ndĩna ibataro, tondũ nĩ watho, nĩ principle ya Ngai ndĩrakũruta ũrĩa operataga. Whether nĩ ũkũrutĩra kana ũkũruta kũ, ũcio nĩ rĩu nĩ igũrũ rĩaku. Nĩguo Paulo oigire haha, neno nĩ principle ahunjia magĩrĩirwo marania andũ arĩa mũrĩ ahunjia. Ndũkanathi kũruta, ndũkanekĩre kĩhunjio kĩa giving tondũ wĩna thĩna gwaku. We nĩ wagwa kĩgeranio kĩa ũhunjia. Wagĩrĩirwo kũruta na giving as a principle we kwanja wambĩte ku adopt.
ukona ni wakaga nigetha ukarute andu. Amen. Nitwitanagia na hunjia ingi ndakinya hau no riu ucio ndimakaga tondu nie ndi muira wa matuini. Paulo aria mera nie ti uhoro wa wagi ndiraria ndiramwira uguo ati tondu ndina thina ni gukorwo ni ndirutite kuiganwo ni maundu maria ndinamo. Philippians 4 now verse 12. Nimenyerete guikara ndi mukiaru na ngamenyera guikara ndi mutongu. Kundu guothe ona ndi maundu-ini mothe ni ndutitwo ni Ngai kuhuna na kuhuta. Ningi gutonga na kwaga ni hotaga gwika maundu mothe ni undu wake uria uheaga hinya. Praise the name of the Lord. Koguo Ngai witu amurathime na tuteithie kuma umuthi tugie na revelation iyo. Tugaga atiriri Rafael Kamau aroria, what about the offering, is it proportional to your profit? Yes. Bible iroiga wagirirwo kuheaga Ngai offering kuringana na uria Ngai akurathimite. Nikio ngiambia njugire kwi hindi Ngai aribiukire akinjira offering iria nie ndutaga ndirutaga kuringana na uria ndathimitwo, na akinjira set kiwango fulani na ngoro yakwa nyambiriria hau thiete na iguru, na niguo ndonire a very great shift in my finances. May the Lord bless you. Wahata gukorwo wi hau na nduri wahe Ngai ngoro yaku no umenye Bible ndiambaga gugwitia mbia, yambaga gugwitia ngoro. Koguo ndirenda agikorwo nduri muhonoku ka wari muhonoku ugicoka na thutha ugaihoya ri thutha wakwa nigetha waneana ngoro ona mirango yengi ni Ngai ni egukuhingurira. Uga Mwathani Jesu ni ndoka mbere yaku ndakuhoya utherie, ni ndahera mehia mothe, ni ndahoya unyamukire undue kiumbe kieru. Ndoimbura na kanua gakwa Jesu ni Mwathani wa muoyo wakwa na muturire wakwa. Ritwa-ini ria Jesu ni ndahonoka na ni ndetikia. Amen. Mwathani uroiga ihoya riu ndamuhoera grace yohonokio imukinyirire. Ni ndakuma munyororo wa mehia utuikange, ubuthe, uthukange, cioho ciothe ndakuohorithia na ndakuohorithia thiini wa ritwa ria Jesu. Pokea wokovu. Mwathani ni ndirahoerwo na aria marumirira kibindi giki ni tondu ni ndarutana maundu maingi megie kuruta thiini wa nyumba ya Ngai. Ndamahoera grace ya kugive iria yandikitwo 2 Corinthians chapter 8 verse 7 ati utugio naguo wa kuheana ugie hamwe na ithui. Amukirai grace iyo. Roho wothe wa stinginess ukuohete as a curse of stinginess. I declare in the name of Jesus, let that curse of stinginess be broken over your life. Nigetha uhote kuingira thiini wa uheani nigetha Ngai agutheremie. Pokea hiyo neema kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini. Ngai amurathime. Ni twakinya mwisho wa kibindi kio muthi. Thank you ni andu othe manumirira na you are quite an encouragement riria tumuonaga mugiturumirira. Hamaritwa makwa njuge ni Rev Reuben Thuo, ngoragwo mukuru kwa Reuben. Ungienda kunjaria kana guka kanitha-ini nguhe direction ni ukoni text na namba eno nigetha tunyitane, kana unyandikire WhatsApp, kana ungikorwo wina kiuria njugaga ni wega kwamba gu text to no ukorwo mathaa maria urahura ndi mucemanio na ni ngona micemanio inyitanite for the whole day, na ringi wone ta itoyaga thimu ni njoyaga no riu no uni text ungikorwo ni enda kwaria na nie no unjurie mathaa maria ungihurira. So namba yakwa ni 0724 108 589. Hiyo ndio namba yangu na Ngai amurathime. Ni nguga ria mwico ni undu wacio maroiga ndoiga na ihenya 0724 10 85 89. God bless you. Tuonane next week. Ndageithia my family, my wife Joyce na ciana ciriko the apostolic pathway. Mungu awabariki na hunjira tuhunjagia nao na andu othe marumagirira Rev Reuben. God bless you. Shalom.